nake Sabina no ageithio ni he muthuri mukurino murataga kokoragwo haria ikino itagwo Stefano ajira ndire gutwara hau hake wone urekaga ni ndire gutwara muthenya umwe KJ twathie break igioragia kiuria kiariri uteti wa gibururi national politics no turaciona kuria mashinani andu maraheo horo cagurangania no kuriona siasa cia gibururi o toria tuonire Juja o toria tuonire Bonchari o toria tuonire Matungu na Kabuchai siasa cia gibururi no nginya ithie thiini wa siasa na nikio ingenda ona itari ndiracokia hau ngwire Wanjiru ekugite ati kwi andu me Kĩambaa mataramenyeka kiama kiao nia na ngwire uhoro wa ciama ihinda riri ona ndungihota kwaria tondu ni twari kundu gwetagwo Kivira na Kivira kwari na candidate wa Jubilee wetagwo McDonald Mariga ni towe ni amokire kuga tigai guthura mundu witu wa Jubilee mututhurire mundu wa ODM hingo ona tutiamenyete ati mubango coretwo ati kiama giki kia Jubilee gigakunjwo kimerio ni ODM ko ni twoe uguo twi Kivira ona tutingiateire mathaa kuga ati ni kiama kia Jubilee tureteria mite kou siasa cia bururi no nginya ikorwo cie kuria Kĩambaa na ona siasa ciekuo ngaririkana tigananagia na siasa cia bururi nginya economy ya bururi diete Kĩambaa maita maiganona na undu umwe uranjuraga ngoro muno ni ati ni magotwe siasa-ini turahura campaign no warora level ya urevi Kĩambaa ati anake ni meanagite muno kana makanagikika muno neo ne bisha iracorwo yo uria bururi yohana uria economy hana tondu gutire mwanake ukiraga akoiganie ngenda kurio nginya nyuganagio mitaro-ini ni kuga ona kurege ikio mundu uri uraikia kure Kĩambaa ni kwiyuria kiuria yurie twakinyire hatu ya andu a central ati anake aitu mahana uria turamona riu Kĩambaa na gutire mucemanio uguthie wage kuhahurwo ni kuona namba ya andu aria manyuite kuria Kĩambaa nikio angikorwo kwi undu wa kibururi wi kuria by election ini wa mbere ni economy ati economy ya bururi ni hagukite o ati andu ona matire na mwihoko wa rucio amwe ona makinyite handu makona ona kava meyurage na njohi icio uguo waigua kamundu karetwo Njuguna wa Wanjiku ati angithurwo Kĩambaa agakorwo mundu wa mbere kuingira mbunge ehitithie na ritwa ria nyina no nginya mundu uraria rwario ruru turaria eyurie twakinyire hatu Gikuyu ati Njuguna etagwo Njuguna wa Wanjiku na agithie athurwo na ehitithie umenye agakorwe wa mbere na in fact ona uria wagereirwo kwigana muno ni atumia Kĩambaa mangithurira kamwe kao gatoe nginya ithe keitaga na ritwa ria nyina Sabina national politics kuria mashinani Kĩambaa njire KJ gutire mwana utarithi na riu ni athuria ikomeite kamucamanio tondu tikuga gutire atumia single kuria Meru na kuria kungi no athuri akavira ingi ni maroraga ciana cio na njira nene muno na nikio monagia na confidence ya kuhitania na ithe ona atari mategwikara na nyina ko responsibility yo gucokeria KJ ni nyua tongoria thaici mwana wa kahia kiura akora mwiha ni mande ndirathire Kĩambaa na ndirakorora kuhana na kaundu kau KJ area ni kama ona ria turikarire thina kariri jamani turoranirie uria tungihota kuikara thi tuge na programs cia na kiacio na ire turatwana ke manyuite njohi nginya iretu na mwene ire twanini mena twana na no nginya twicirie ta bururi na tugwa economy ti njega to Kenya tu ndari ndikiturathite kundu gwitwo Dubai ndakorana ke itu mari mawira mandikitwo Emirates airport na mena family cio ngi maikarite miaka 20 ku no rumatire mawira tondu ona airport ya Dubai itigarite terminal emwe mawira to Kenya tu economy thukite nginya America na kuria kungi no ta leaders tuyuria atire tungiteithia atia na koguo riria politics ciroka cia bururi goka thiini wa roko nema ni ciukaga uguo no gwenda gutwara mbere hanini njugi atiriri tutikare siasa cia 2022 thiini wa by elections tondu he andu marenda gwithondekera siasa cia 22 makienda kuonania maso yao na guthi kuhingisha andu ground mathie thiini wa ciama itariho niguo mambere gwithondekera wenyewe no matireciria ati kiama kiria kiho ihinda-ini ni kiama kia Jubilee kiu nikio gatuthurio na KJ
thini wa mbunge ona ni arutaga contribution yake nginya umuthi kuri Jubilee niauga ni kuri ma andu mathire wika campaign tono ni ndiakiri kuona ndikwenda kwaria cia kundu itathire tondu ni kivira ndiari kuo na otore ugire ground niyo yaragia KJ wa expect kivira no ngiacindire toy ground yake kivira ni ha otogwo toga ni thu turia oki no ni kuri ara mararaga ku kivira ni kiao but also number 2 turia tiriri tondu turambiriria ku confuse andu aitu tukamera thikia makena nithe turi Jubilee ne tutiumete no tureka contribution citu micemanio yatuikire ni yacamanirio rikora cemanirio kuna korario it's true ni ndire mundu njirite Jubilee ni ramaji na ODM na diretwo ona ti undu ukomunicate office renga wigua na riu andu maigana na magithi macemanie mari matuhuma ori undu ucio ni ndungigiria ngome ngiuga Jubilee ni rathie tondu riri gacuri twari na media na ngiuga ni nguthie kuria kuthaitha andu amwe mahe kanya kumatungata ndi macokagira ngatho to nginya rita rĩa kĩrĩa maugire maitu ndacenjagio ekio ndinyihaga na itana thikiamba ndokire muthithi ndathi nginya kundu gwitwo Kandara twani camani na nakithire kanitha igire ya deliverance na ndathi kanitha ya ICC ndacoka ni tonde ndagucokia ngatho gacuri tondu ni ndiakorirwo ndanominitwo mutumia uria best performing thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ndirauga igikate no njokire kanitha ni kwira Ngai ni wega koguo nyuma kanitha igire muthenya wa umuthi twagia na igongona ria gucokia ngatho ndacoka ndo mahunda thira korana kia muvira kuria Kandara na kwina timu nene iretwo ya Kaguthi na twikara twaria na kia mungaria atwarikanira tuwika project ni guthia nginya kumera ni mama county twina mbeca tukorwo nacio cia ngafu cia kumuteithia youth fund matirahota kugira mbeca icio tondu matiura mangi ukatia na ningia na time na office yakwa ngathi kama introduce tukama thomithia na kugo na ngere no ego ndirahinyiha muno no ngwa ndiukite uguo tuhu no ni wira uria tukoretwo tukuruta ground ku kahinda-ini gakora tungikania atiriri tuthigitie kahinda kanini muno candidate ucio witu gukari tungimunyita guoko atia tondu aroka thiini wa thirikari iria iku tuhote kumukinyukithia makinya na twicirie keri na gatatu tugwika atia tondu KJ na nigwenda kwarika undu akaujetikirie gacuri no gure okuruka umanja ya ndatwira turaria ni atire tukire uhoro wa unduire witu na tugicoka uhoro wa unduire na mburi na nikiruko na nigwenda guthaitha andu athuri itu muno ndena ruo runene ni ndita maitu wa kaunti ya Murang'a ate he mutumia uranyitirwo ni athuri maramuruithia na nguga kiuga ndigwa kugimaria guko muruithia na maramwanaga kiga giake gia thiri mutumia ucio turamuire turamukomborera nyumba keno turacoka ndira mutwara thibitari Murang'a umuthi uyu ni aretigira ona rugane kuruta muotor muthuri wake uria anyitetwo ni ararekereirio na ndamenya kuria guthii ni uria ngikwo njuria athuri aitu atiriri tungicoka na kuu niki he maundu mega maundu ni ndi mundu mwe uhete nduire gitio kinene muno na ngoria ta mutumia mugikuyu na mutumia wendete ruriri ndamuthaitha mutigatucokia ati tuambie kugatwara twitu twatwire tu na atumia anyu ukimugura ukimuhikia no menyaga uria hanaga mwatucokia ku ani miaka iri kwe mura tucokia mwambe kugatumia magimare koguo thina ta ucio uregwa wanjo KJ mathina ni maingi na ngwenda kuga tondu muthuri ni arathimagana niwe ukoragwo ari gitugi kia muci ni kwenda kuga thuri mukire inywe mwebunge muikare nimwe ni tu he andu turire na ningwenda kwibure muonani ni twaingirire muno horo wa siasa tukirigana ni horo wa andu itu andu hau hena bata gacuri he bata tucokanirire ite gutinda tukira no horo wa 2022 niko kana nethire ngugaga 2012 tondu ndariho it was almost unbelievable reto igure ati president Uhuru Muigai wa Kenyatta ungirikane kwa horo wa Mudavadi horo wake reto igure mena Ruto na tuwira kwa hanite 2007 twabiria agikumaka no tondu Ngai ni abangite na undu ucio ni wari uhanike ni wahanikire tutigire maundu macio meho tugubanga no Ngai ni agakorwo agitwara bururi una ni awendete na ndiri hindi Kenya ikora no tucoke tuurie tutanaikira siasa tondu kama no siasa ri KJ tukuhonokia ruriri tondu iri twacionana kitu na atumia acio rumurambia kuthagathagio ni ndeto ni ndina ruo ngoro-ini na no nginya twicirie KJ higa dereti no nagetha tuinuke hena kiugo kia goro muno KIARIE haha ni Sabina na oya makara igirira athuri na arume aigirira makara mutwe na nima hena ugwati weho na ni utugumeire ugwati wa gukorwo tutoi ati dige kuguraria na njage kweguraria ati ungiigwa kirikaniro gigitwira twendane ni tondu Ngai ni oe twi kindu kimwe ndire hingo ingi kuguraria na njage kweguraria ni kuga atia ati tungikorwo ni turenda mutumia atugwo ni turenda kairitu gatugwo gutire hingo tukeheria mwanake na muthuri thiini wa mivango-ini itu tugi prioritize tutikoigage tura prioritize girl child kana boy child ni twoe mwana tukurie mwana tondu mwahe mutumia hinya thiini wa girl child empowerment
Muririkanage kairetu kau no gagetha muthuri wa kuhikia angikorwo agakorwo mutaro anyuite njohi akerigwo umenye muiretu ucio nake ni athina uguo tuki empower andu ni tuma empower mwanake wa kairetu na waga na gugwikwo atia oiga atongoria moe itemi ndagureti ni makwina varairakwo ni makwina ofisi ya macibo na nginya police station turaka no tugite kindu kiria kingicenjia mundu wega ni githomo tondu ungingira thiini wa githomo mwanage gutwika drop out umenye ni wa honokia mwana ucio niki uraigwa ndagureti riu twi thukuru ya kana ya kondari gwakwo kuma muthingi ikarika thiini wa miaka itatu no ngwendaga kurikia na kuga atiriri na ndukadunyerwa no nginya ngutunye tondu nake wini ni ndunyire biu no ndutire njambio ngwendaga kuga atiriri kuri mundu wa Kĩambaa tondu niho tuma ndakerwo ati ni arehe siasa cia 2022 thiini wa by election mundu ucio uraikia kura ni areyuria kindu gitagwo priority arora akerwo ati priority ihinda riri ni BBI akoria BBI reka atia akerwo gwo Wanjiru aratwira ati ni kurwagwo itoima githurano ni kurwagwo kwina constituencies ciagereirwo kuongererwo kwina mbeca ciagereirwo guka mashinani tukoiga atiriri ni twaria haha toiga mbeca itiukaga na referendum to referendum irehaga mbeca bara ya ithurano angikorwo ni kutumukaga bara twaheirwo ndawa njega muno ni mundu wetagwo Krigler thiini wa Krigler report maundu maria maragwetetwo kenda thiini wa handshake ungingira ndungu land report Krigler report na uingire Truth and Justice and Reconciliation okuga BBI ti priority ni maundu mau twagweta ma economy na uria tugukoria mundu agakoria bururi priority ya mundu wa Kĩambaa ni agena murugamiri mwega wa wodi ya Mügüga na MP wa Kĩambaa na wa Mügüga gena MCA mwega 2022 ni gakinya no ihinda riri priority thurai mundu uria kumurutira wira na mundu uria muwi mundu mutindainie mundu uria muwi urake uria kuretwo kimurutira iyo ni priority 2022 niguka ni atukora kaine gatuhe solution ndoga thabari karo ucio kabanga gwo mu ndimucokerie ngatho muno Sabina KJ ndona keno wakoraya nioka ena maratu meho itegutindange gweta horo wamo na mufuto uria ukoragwo we mutinangie guku uguo koguo na mwamwona guku iguru kwa ground vitu ni different tondu ni agucoka athie akahure ngita ni undu wa country riu Kenya jira ati akipata nimepata ndamwira akipata nimekosa tusamanie muthenya wa kiumia na aiga guthoma news na gikofia mugia na kiumia kiega ehe andu a Kĩambaa ni makeikiria kura mundu uria makenda andu a Kĩambaa ni andu ogeni moyo wanajua kuchagua Mungu awabariki mugia na kiumia kiega wina undu wa mwanya Niki? Ndiwe, ndauga uria ndiraigua. Nepera prefer about thoreka side engineer base. Tondu atari mugaga energy level yayo iri iguru gukira ino ya white. Ni ndiranyita wega. Hihi Karani na Monisha no makorwo hamwe. Aya maraririria Karani. I trust Dettol to clean, protect and keep you refreshed every day. I still can't believe how quickly you've grown. Dettol, tested effective against COVID-19. Sasa anti